23 mweri-inĩ wa Oktoba, na tũkĩmũrĩka tũrore nĩ marĩkũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ngathĩti ya Gĩthweri, ngathĩti ya Taifa Leo na mũtambo-inĩ wakwa nĩ kururia ohani. Tũgĩthiĩ na mbere na gweterera ngathĩti ĩyo, niĩ no nyambagie mwena ũyũ ũngĩ. Ngathĩti iria ndĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation nĩ maũndũ marĩa makinyĩte kũrĩa igoti-inĩ, maũndũ ma kũingatithio kwa deputy president. Maũndũ maya nĩ marĩkĩtie gũkinya igoti-inĩ, no no twambĩrĩrie mwena ũcio. Ngathĩti ya Taifa Leo maũndũ maya nĩmo ĩhete wariĩ ũmũthĩ na ĩkandĩka bunge lipige jeki kaunti kwa kuongeza mgao wao wa bajeti. Utunzaji maji nchini utiliwe maanani, ni rasilimali adimu. Masaibu ya Gachagua yaonekana kusababishwa na ulimbukeni wake kisiasa. Koti yakubali ombi la mwanariadha mstaafu kumtaliki mumewe. Gavana wa Nyandarua sasa aagiza wagonjwa wote wapokee matibabu. Wakazi wa Nairobi wakerwa na rundo la takataka. Sababu zinazofanya wanaume kulemewa na matatizo ya kiakili. Shule ya umma yaagizwa kuhama ardhi iliyozozaniwa na kampuni. Koti yazima matumaini ya wafanyikazi. Mzee wa miaka 76 ataka serikali mlipe fidia ya bilioni 6 kwa kuzuiliwa kimakosa miaka 41 jela iliyopita. Wapelelezi wa taasisi iliyodaiwa kupunja raia milioni 720 wahamishwa. KICD motoni kusambazia wanafunzi viziwi vitabu vya Kifaransa. Siasa za madai ya njama za mauaji na usaliti za rejea kwa kishindo. Wafanyakazi waonja masaibu ya Gachagua. Ũhoro ũcio nĩguo hetwo warie ngathĩti ĩno na wakĩonanio aruti a wĩra ofici ya deputy president mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua na ĩkandĩkwo wafungiwa nje. Wafanyikazi wakuu na ngazi za chini wanaofanya kazi katika afisi ya naibu rais aliyetimuliwa Rigathi Gachagua walirudishwa nyumbani jana asubuhi waliporipoti kazini katika Harambee House Annex, Nairobi. Kufuli zilibadilishwa katika afisi za wafanyakazi wa Gachagua, walazimika kurejea makwao bila mwelekeo. Haya, ngathĩti o rĩngĩ, ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 rũkaringana nĩ maũndũ megiĩ gũtitimũrwo na kũingatithio kwa deputy president. Nĩ arĩkĩtie kũhagũrwo Rigathĩ wa Gachagua. No ndeto ici no irathiĩ na mbere na kũgiginyanĩrwo kũrĩa igoti-inĩ. Maũndũ maya nĩ maronekanire na marambĩrĩria wega mũthenya wa ira, na ngathĩti ya The Standard ĩkĩmũrĩka ndeto ĩno ĩroiga high cost of getting rid of DP Gachagua, atĩ ngarama nene ya kĩmbeca ya kũingatithia deputy president Rigathĩ wa Gachagua, tondũ mawakiri nĩ aingĩra nĩ kĩhĩri kĩnene me kũrĩa magoti-inĩ. Ũririkane mawakiri maya nĩ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra ũyũ na arĩa mohĩgĩrĩire macira, koguo wakiri wothe ũrona kũrĩa igoti-inĩ, aya nĩ mawakiri arĩa metagwo top of the cream, nĩ wakiri arĩa moĩkaine mũno, na aya nĩ makĩrĩhagwo mbeca nyingĩ mũno. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩa kũingatithia Gachagua, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũgĩkorwo gĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno. Aya wakiri marĩhagwo mamirioni ma mbeca gũikara tu thĩ, ona kũhingũra bairo nao maita maingĩ nĩ ũiguaga nĩ mamirioni ma mbeca. Ngathĩti ya Daily Nation noguo ĩroiga, na ngathĩti ĩno ĩroiga eyes on judges, maitho mothe marerereirio majaji ma igoti inene. Itua rĩa bata nĩ rĩgũgĩkorwo rĩgĩtuo mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wakiri Gachagua nĩ marokĩrĩra jaji atatũ arĩa mamũrirwo nĩ DCJ gũkorwo magĩthikĩrĩria cira ũyũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ ũrĩa megũikara. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, ngathĩti ĩno noiga why president picked Kindiki, atĩ gĩtũmi kĩa President William Ruto gũcagũra na kuorota Kithure Kindiki ta deputy president mwerũ, ona gũtuĩka ndarĩ arakĩhĩtithio. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtũtarĩria nĩ kũratuĩka atĩ Gachagua kuoneka wega nĩ ahagũrwo kana nĩ ekũhagũrwo, atĩ nĩ andũ atano matigarĩrĩire ihenya-inĩ arĩa mangĩamũrirwo. Haha nĩ kũratuĩka nĩ harĩ na Musalia Mudavadi, nĩ harĩ na Kimani wa Ichung'wa, atĩ nĩ harĩ na Anne Waigũrũ, na no harĩ na Cecily Mbarire. No ngathĩti ĩrĩa ĩgacoka ĩgatũtarĩria Kindiki oirwo nĩkĩ, atĩ mbere oirwo tondũ nĩ oimĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩagĩcokire gũtuĩka nĩ gĩkia Musalia Mudavadi nja, gũgĩtuĩka gũgĩtigara mũndũ wa kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo haha agĩtigara Kimani wa Ichung'wa, Anne Waigũrũ, Cecily Mbarire, ona Irũngũ Kang'ata. Hĩndĩ ĩno no agacoka gũtuĩka atĩ ahota gũtuĩka nĩ ekuorotwo. No nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ gwathuthurio mũno, nĩ kuonekanire atĩ Kindiki nĩ endetwo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ririkana President William Ruto no arenda atĩ wamũrani ũyũ wa Kindiki ũcoke kũhana kayũ kũmũcokeria andũ arĩa maroneka nĩ mamũhutatĩire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo Kindiki nĩ onekaga anga nĩ aiyũkĩtio kana nĩ mũndũ ũtarĩ wa thigithigi ahota gũkorwo akĩiyũkio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No mũno nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ Kindiki nĩ amũrĩtwo nĩ tondũ nĩ akoretwo atĩkĩte mũno thĩinĩ wa mũngano wa Kenya Kwanza. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratũtarĩria maũndũ macio mothe, no nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩna ndeto ĩno ya thogora wa kũingatithia Gachagua. Mawakiri arĩa moĩkaine mũno gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa moĩkaine nĩ ong'o maũndũ-inĩ megiĩ macira, kũratuĩka rĩu nĩo mecira-inĩ wa gũthitimũra Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, na ti wakiri ũmwe, ti wakiri atano, nĩ wakiri kĩhĩri. Aya nĩ wakiri arĩa kũratuĩka mena wĩra mũnene wa gũthathaũrania gatiba na magakorwo magĩthoma maratathi maingĩ nĩgetha makorwo magĩtaũra watho. Gũkũ kĩrĩa kĩracindana nĩ hakiri cia kĩwatho. Wakiri wothe ũraigua cira-inĩ ũyũ nĩ mũndũ ũĩkaine na mũndũ ũhĩgĩrĩire wĩra-inĩ ta ũyũ. Na aya ngathĩti ĩno ĩroiga matirĩhagwo ciringi ĩmwe, aya nĩ andũ megũgĩkorwo makĩrĩhwo mamirioni ma mbeca. Ũguo ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro ũyũ wothe wa kũingatithia Gachagua kuma thirikari-inĩ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũgĩcũngĩrĩria ngarama nene mũno ya kĩmbeca. Thirikari nĩ ĩkĩrĩ na mbeca cia kũrĩha, no haha nĩ kuga onake Gachagua nĩ egũcoka mũhuko na nĩ ekũrikia guoko harĩa hariku nĩgetha agĩcoke kũnyitĩrĩra mawakiri arĩa marathiĩ na mbere na kũmũtetera kũrĩa magoti-inĩ. Mũthenya wa ira, macira maya mothe nĩ maracokete igoti-inĩ na mawakiri a Gachagua marathiĩte igoti-inĩ magĩũkĩrĩra itua rĩa DCJ wĩtagwo Philomena Mwiru. Rĩrĩ nĩ itua rĩa Mwiru rĩa gũthondeka bench ya wakiri atatũ, makĩũria kana bench ĩno nĩ ĩthondeketwo kũringana na mĩtaratara ya watho wa gatiba. Gachagua nĩ arenda jaji aya atatũ meherio cira-inĩ ũyũ wake, na Gachagua nĩ arokĩrĩra bench ya jaji aya atatũ arĩa nĩ Anthony Mrima, hena Eric Ogora na Freda Mugambi, akoiga atĩ bench ĩno ndĩthondeketwo ta ũrĩa mũtaratara wa watho ũtarĩirie. Na Gachagua ihoya-inĩ rĩrĩ, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ihoya rĩrĩ rĩake nĩ rĩraturanĩrwo na andũ angĩ arĩa onao mateng'erete gũkũ igoti-inĩ magĩũkĩrĩra kĩũndũ ta gĩkĩ kĩa jaji aya atatũ gũtuĩka nĩ mamũrĩtwo nĩ DCJ. Na ngathĩti ĩno ĩkagweta amwe arĩa me magoti-inĩ mena cira ta ũyũ, hena David Mathenge, hena Peter Kamotho, hena Grace Muthoni na kĩhĩri kĩa andũ angĩ arĩa mateng'erete igoti-inĩ. Aya thengia wa Gachagua nĩ maroiga atĩ harĩ macira 10 marĩa mambĩkĩtwo mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru, jaji aya maneirwo o macira matatũ peke yake. Macira marĩ 10 marĩa matwarĩtwo mũthenya wa gatano, no nĩ kũratuĩka macio mangĩ ta maigĩtwo keheri-inĩ. Jaji aya manengerirwo o macira matatũ peke yake, na gũkoneka macira marĩa manengeretwo no macira marĩa marenda kũgirĩrĩria Kithure Kindiki kwĩhĩtithio ta Deputy President mwerũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrehete ũrugarĩ. Wakiri wa andũ aya aretwo Kibe Mũngai, na nĩ aroiga ũyũ nĩ ũndũ wĩ mũgarũ wa watho atĩ DCJ nĩ agĩte gĩikaro kĩa mũthenya kĩa mathaa ma ũtukũ nĩgetha amũre bench ĩno ya jaji atatũ, na atĩ agĩa gĩikaro kĩa mathaa ma ũtukũ, DCJ no acokire kũhe rũtha majaji aya makorwo marĩ na cikaro cia mũthenya wa Jumamothi, atĩ jaji aya nĩ merĩtwo no magĩe nginya cikaro mũthenya wa Sunday. Kibe Muigai aroiga atĩ ona macira ma andũ, macira marĩa mahiũ ma andũ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate, na macira maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere, macira maya nĩ makoretwo me gũkũ magoti-inĩ. Kibe Muigai akoiga atĩ gũtirĩ gwakorwo atĩ macira ta maya ma andũ kũnyitwo mĩgwate no makorwo magĩthikĩrĩrio mathaa ma ũtukũ, na akoria gĩtũmi gĩa gũtuĩka atĩ cira ũyũ wa Gachagua jaji aya nĩ mamũrirwo makĩrwo no maikare mathaa ma ũtukũ kana hihi ona maikare mahinda marĩa magoti matakorwo makĩruta wĩra ta mũthenya wa Jumamothi na mũthenya wa Kiumia. Kibe no aroiga gũtirĩ gĩtũmi kĩa ihenya kĩa maũndũ maya mothe, na akoiga atĩ president no amũre deputy president mwerũ na thikũ 14, nayo mbunge no ĩkorwo ĩgĩthũrima deputy president ũyũ mwerũ na thikũ 60. Ũguo akoiga wĩra wa thikũ 74, gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ wĩra ũyũ ũrutĩtwo na mathaa mana peke yake. Kibe nĩ aroiga atĩ gũtirĩ hĩndĩ DCJ angĩgwatĩra hinya ũrĩa ũhetwo kĩwatho nĩ akaheo Chief Justice, acoke DCJ ũyũ aikare thĩ mathaa ma ũtukũ amũre majaji, acoke ere majaji maya marute wĩra nginya mũthenya wa Saturday na mũthenya wa Sunday, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtarĩ gĩa kawaida tondũ kwagũrwo gwa Gachagua ti ũndũ ũngĩrwo atĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩ kĩa emergency. Gũtirĩ handũ bũrũri wa Kenya wonekaga nĩ ũkũrũgama Gachagua angĩaga kũhagũrwo na age kũhagũrwo atĩ na ihenya rĩrĩa rĩothe rĩkoretwo rĩkĩonekana. Koguo Kibe nĩ aroiga gĩkĩ ti kĩũndũ kĩonekaga atĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata mũhiũ, ti kĩũndũ kĩarĩ kĩa emergency. Kibe nĩ aroiga gatiba nĩ ĩtarĩirie na ĩgacoka ĩkoiga maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo nĩgetha maũndũ ta maya macoke gũtuĩka nĩ makinyanĩrwo. Elisha Ongoya, nake nĩ wakiri ũngĩ wa Gachagua, akĩnyita ndeto ĩno mbaru. Nĩ aroiga atĩ wĩra wa kwamũra bench kana majaji maya gũthikĩrĩria cira ta ũyũ, ũyũ ti wĩra wa kĩwabici, ti wĩra administrative. Nĩ aroiga nĩ wĩra wa gĩgatiba, na Ongoya nĩ aroiga DCJ ndangĩcoka kuoya wĩra ũrĩa wĩ wa Chief Justice, atĩ tondũ Chief Justice ti kuga atĩ nĩ aremetwo nĩ wĩra, ti kuonjonjete, ti kũrwara arwarĩte agakoma thibitarĩ ũndũ atangĩhota kũruta wĩra. Koguo DCJ ndabatiĩ gũkorwo akĩoya wĩra ũrĩa ũhetwo kĩwatho kũrĩ wabici ya Chief Justice. Moite nake Paul Paul nĩ aroiga njanji ya gũikara thĩ ũhoro-inĩ wa cira ũyũ gaka ona kuo nĩ kaũndũ karoneka nĩ karĩ ka mũgarũ wa watho. Majaji maya mbere nĩ moigĩte atĩ macira megiĩ kũhagũrwo gwa Gachagua atĩ no mathikĩrĩirio o mweri 29. No jaji aya maikara thĩ mũthenya wa Jumamothi ningĩ makiuga atĩ mahinda marĩa macokaga gũtuĩka atĩ matikuonekana, mahinda maya nĩ maracokire gũtuĩka nĩ mekuonekana mũthenya wa ira. Tareke ngũtarĩrie haha wega. Majaji maya moigĩte kana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na cira ũyũ gwatuĩkĩte atĩ igoti rĩtirĩ na mahinda ma gũthikĩrĩria cira ũyũ no monekanire kuma mweri 29. Majaji maya nĩ maracokire gũikara thĩ mũthenya wa Saturday, na mahinda marĩa matuĩkaga atĩ matingĩonekana no monekanire mweri 29, rĩu ningĩ maratuĩka nĩ mekuoneka mũthenya wa ira. Mũite nĩ aroria kĩũria akoria mahinda marĩa kwerĩtwo matingĩoneka maracokire kuma kũ oro rĩmwe, na cira ũyũ ũracoka kũrehwo mbere no ũkoneka nĩ ũrahanyũkio. Mũite nĩ aroiga atĩ ndeto ici ciothe nĩ onania atĩ njanji aya atatũ merĩtwo magomane nĩgetha tu meherie mũhĩnga wa kũhagũrwo gwa Gachagua. Yani aya nĩ njanji merĩtwo nĩgetha ũhoro wa Gachagua ndũgacoke gũtuĩka nĩ wagĩa na mũhĩnga, nĩkĩo macokete kũgomana nĩgetha meherie mĩhĩnga yothe gũtigĩrĩrwo atĩ Gachagua maũndũ make nĩ mateng'erio na nĩ acoka gũthongomanio. Wakiri ũyũ, wakiri ũngĩ nake ũretwo Wanjikũ Kamotho, nĩ aroiga onire TV-inĩ atĩ macira maya mathikagĩrĩrio mũthenya wa Jumamothi. We oĩ macira magathikĩrĩrio mweri 29, ndamenyaga macira nĩ marehwo mbere atĩ nĩ mambia gũtuithanio mũthenya wa Jumamothi, atĩ ona nĩ wakiri wĩ cira-inĩ ũyũ, kwoguo ndũmĩrĩri nĩ abatiĩ gũkorwo akĩheo. No acokire kuona atĩ maũndũ maya magĩthiĩ na mbere TV-inĩ. Wakiri nake ũngĩ ũretwo John Haminwa nĩ arerĩte igoti atĩ mbere ya gatiba njerũ jaji nĩ makoragwo nginya mathaa ma ũtukũ na rĩmwe magakorwo ũtukũ gatagatĩ nĩgetha matue matua fulani. Na wakiri Haminwa akoiga atĩ nĩkĩo gatiba ya mũthenya wa ũmũthĩ yugĩte gũtirĩ cikaro cia majaji cia mathaa ma ũtukũ, nĩgetha kũrigĩrĩria maũndũ ta maya hĩndĩ ĩrĩa matua matuagwo ũtukũ. Na akoiga maũndũ maya nĩmo mendaga kũrigĩrĩrio nĩ gatiba ĩno twahĩtũkirie mwaka wa 2010. Kaminwa nĩ aroria nĩgetha DCJ aikare thĩ mathaa ma ũtukũ kwamũra majaji aya atatũ, akoria kĩũria nĩ CJ warĩ mũrwaru kana nĩ kĩĩ gwathiĩte na mbere. No President William Ruto tondũ onake rĩu e cira-inĩ ũyũ, nĩ aroiga jaji aya atatũ nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira ũyũ. President e mwena ũmwe na bunge nene na bunge ya Senate, acio othe me cira-inĩ ũyũ wa kwenda majaji maya mathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira ũyũ nginyagia Kithure Kindiki tondũ onake nĩ ohithanĩtio na cira ũyũ, onake no aroiga majaji maya nĩ makinyanĩire gũkorwo magĩthikĩrĩria cira ũyũ. Professor Githu Muigai nĩwe wakiri wa gĩthirikari na nĩ aroiga atĩ DCJ ena hinya wa kwamũra majaji ma gũthikĩrĩria cira o wothe tondũ atĩ DCJ no akoragwo na hinya wa kwĩhĩtithia nginyagia president. Githu nĩ aroiga atĩ DCJ no arute wĩra ta ũrĩa ũrutagwo nĩ Chief Justice, na nĩkĩo haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hegũgĩkorwo hagĩtuo itua nĩgetha kũmenyekane kana majaji maya nĩ megũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria cira ũyũ. Rĩrĩ nĩ itua rĩgũkorwo rĩ rĩa bata, na nĩ kũratuĩka rĩgũgĩkorwo rĩgĩtuo mũthenya wa ũmũthĩ kwambĩrĩria mathaa ma thaa 9. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard, na ũririkane wenda kũrĩa mũgate, wenda kwambĩrĩria mũthenya waku wega, ambĩrĩria mũthenya waku na mũgate wa Kingsmill. Ũyũ nĩ mũgate ũkoragwo wĩ fresh o rũcinĩ, no mũno makĩria Kingsmill ũkoragwo ũhũthĩrĩire ingredients kana ũkoragwo ũthondeketwo na njĩra njega mũno gũtigĩrĩra mũgate ũyũ nĩ mũhũthũ, no to ũguo nĩ mũgate wongereirwo indo cia gũteithĩrĩria mwĩrĩ waku, koguo to kũhũna ũkũhũna, ona mwĩrĩ waku nĩ ũkũgĩa na ũguni. Ngĩthiĩ na mbere na maũndũ maya mothe, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria Deputy President Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua nĩ arathiĩte igoti-inĩ rĩrĩ rĩa Milimani. Cira ũyũ ũrarĩ igoti-inĩ rĩa Milimani, nĩ aragĩthiĩte igoti-inĩ mũthenya wa ira kũrĩa cira wake ũrambĩrĩirie gũthikĩrĩrio. Gachagua ndararĩ na arangĩri ta ũrĩa gũgĩkoragwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e wabici-inĩ ya Deputy President, ndararĩ na mũrangĩri oro na ũmwe, ona andũ arĩa metagwo a protocol. Gachagua arathiĩte oro ũguo arũgamĩte. Korwo nĩ tene Gachagua angĩrarĩ na arangĩri kĩhĩri, nĩ angĩrarĩ na ngari cia kũmũthiĩ mbere na ingĩ cia kũmuma thutha, nĩ angĩrarĩ na ngari ciĩna nginya ing'ora, nĩ angĩrarĩ na andũ a kũmũthereria njĩra nĩgetha ahĩtũke, no maũndũ macio mothe ndararĩ namo. Ona thimũ ciake nĩwe ũrekuĩire na aingĩra araikarĩire mũbomu wa mbaũ ahatĩkanĩte na mawakiri ake. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania nĩma hinya nĩ ũmwehereire wa gĩthirikari na nĩ mũndũ ũroneka nĩ agwĩte kuma harĩa ararĩ wabici-inĩ nene akarehwo nginya thĩ ta mũraiya wa kawaida. Gachagua, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga, nĩ atunyirwo ngari ciothe na agĩcoka gũtunywo arangĩri, na aruti othe a wĩra wabici-inĩ yake arĩa a gĩkĩro kĩa igũrũ nĩ ũkũririkana nĩ maheirwo rũtha rwa kĩa hinya. Na Gachagua arakinyĩte igoti-inĩ ta mũraiya wa kawaida atarĩ na maũndũ macio mothe ndagweta, na akinya araikara etereire macira make mambĩrĩrie. Ona akinya gũtironagwo karĩ mũndũ wa bata wakinya, arakinyire aracoka gweterera macira make mambĩrĩrie. Cira wambĩrĩria, Gachagua nĩ aronekaga ethikĩire mũndũ wĩna meciria maingĩ, na agacoka agathikĩrĩria cira atekwaria, no rĩmwe nĩ aronekaga akĩhehanĩrĩra. aranĩrĩre na wakiri wake. No atongoria kĩhĩri ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ maramũtwarĩte igoti-inĩ. Na aya nĩ hamwe na Cleophas Malala ũrĩa warĩ Secretary General wa kĩama kĩa UDA, Jerry Maina wa kũrĩa Kĩrĩnyaga Gathoni wa Mũcoba, Major Don Kate wa Rũgũrũ Karũngo wa Thang'wa, acio othe nĩ maramumĩte thutha. Gachagua ahagũrirwo thibitarĩ, na hĩndĩ ĩrĩa arĩ o thibitarĩ noguo ningĩ acokire gũtuĩka atĩ nĩ atunywo arangĩri ake othe. No Gachagua nĩ aroiga atĩ thibitarĩ abithaa rũhonge rwa NIS atĩ nĩ mamũcemaga na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra ahota gũkorwo akĩgerwo ngero. Nĩ acokire kwĩra mũtumia wake na ciana mathiĩ maikare wodi yake ya thibitarĩ. Aroiga maraikarĩte wodi yake ya thibitarĩ thikũ iria ciothe arakomete kũrĩa Karen Hospital tondũ nĩ arĩ na guoya atĩ ahota gũkorwo akĩgerwo ngero. Gachagua hĩndĩ ĩyo no acokete kũhithũrania atĩ nĩ ageretie kũragwo maita merĩ na akoiga ũrĩa ekĩrĩirwo irio ciake thumu maita macio merĩ, na akinyire handũ akĩra President William Ruto atĩ nĩ sawa, ĩka ũrĩa ũkwenda na bũrũri, no ndagũthaitha ndũkanjũrage kana ũnjũragĩre ciana ihinda-inĩ rĩu. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratwĩra aruti othe a wĩra nginyagia nginyagia arĩa a level ya thĩ, rĩu nĩ magirĩtio kũingĩra wabici-inĩ cia Deputy President kũrĩa Karen ona wabici ya Harambee House. Kũratuĩka nginya roko na kuburi nĩ icenjetio, na kũratuĩka aya nĩ arĩa mararĩ wabici-inĩ ya Gachagua othe nĩ magirĩtio kũingĩra. Arĩa a ngathĩ ya igũrũ nĩ maheirwo rũtha rwa kĩa hinya, a ngathĩ ya thĩ nĩo maracokire gũthiĩ wĩra mũthenya wa ira marakora kũu matingĩingĩra. Mũthenya wa ira ngathĩti ĩno ĩrauga aruti othe a wĩra mathiĩ wĩra marakorire borithi arĩa maracokire kũmaingatithia. Aruti a wĩra ngathĩ cia igũrũ maheirwo rũtha rwa kĩa hinya, no aya a level ya thĩ kũratuĩka matirahetwo notithi, maracokire gũkora kũrĩa marutagĩra wĩra matingĩingĩra nĩ tondũ wa ũingĩ wa borithi arĩa marareketio. Othe marerĩtwo mainũke nginya hĩndĩ ĩrĩa magacoka kwĩrwo macokererie wĩra. Amwe nĩ marathaithanaga atĩ nĩgetha metĩkĩrio kũingĩra moe indo ciao personal. Wabici no ũgĩkorwo na tũindo twaku, no na mathaithana indo ciao personal nĩ merirwo matigũcioya, matinetĩkĩrio kũingĩra. Rĩu aingĩ nĩ maikarĩte na guoya, matiũĩ nĩ nakũ, ona hena nganja nĩ megũgĩkorwo makĩrĩhwo mũcara wa mweri ũyũ tũrorete kũinĩkĩrĩria. Nĩ kũratuĩka atĩ wabici ya Harambee House Annex ĩrarangĩrĩtwo nĩ borithi a gĩkĩro kĩa igũrũ arĩa metagwo RDU. Mbere gũkũ nĩ kũndũ kũrangagĩrwo nĩ borithi a gĩkĩro gĩa thĩ hanini, no rĩu kũratwarĩtwo borithi arĩa metagwo a Rapid Deployment Unit, RDU, nĩo mararĩ ũrangĩri-inĩ. Ngathĩti nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu MPs aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ kũratuĩka atĩ thutha wa kũhagũra na kũingatithia Gachagua, aya mahanĩte tarĩ andũ me njera. Kwĩna marakara na kwĩna matũkũya manene mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na MPs mena guoya ũrĩa wĩtagwo watete, na ingĩ kũratuĩka nginya mũcemanio matingĩtĩkĩra gũthiĩ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra mũingĩ. Aingĩ nĩ arĩa maraikara mehũgĩte, na ingĩ ona matingĩhota gũthiĩ kũrĩa mangĩenda. Gachagua ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ aiyũkĩtio, na thaa ici ũguo no aiyũkĩtio mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na nĩ aingĩrĩte kũrĩa macinani na nĩ ũndũ wa kuoneka e mũteteri wa andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe nĩkĩo kwĩna marakara matarĩ ma kawaida, na mũno marakara maya makorererio MP oro wothe ũraikirie kura ya gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ ahagũra Gachagua. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ aingĩ a MPs aya maraingatithĩtie Gachagua, rĩu nĩ moneka nĩ monanĩtwo na mũingĩ maita merĩ nĩo maikĩtie kura ya yes hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũtaratara wa finance bill. Kura ĩyo ĩno ya yes yarĩ ya kuga atĩ andũ magathĩkĩrwo magoti mũtaranda. Gaka nĩ kaũndũ mũingĩ watetete na mũingĩ ũkarega. Mũingĩ nĩ watetaga ũkoiga magoti nĩ maingĩhire mũno, na mũingĩ nĩ wathaithaga MPs ũkamera mwathiĩ kũrĩa bunge mũtigetĩkĩrie tũkorwo tũkĩigĩrĩrwo magoti mangĩ. No na mũingĩ ũregete na mũingĩ ũgĩkayaga, MPs nĩ magire gũthikĩrĩria mũingĩ, na nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ haki mahetwo na magĩcoka gũkararia mũingĩ magĩthiĩ kũikia kura ya yes. Kĩu kĩarĩ kĩũndũ kĩa mbere kĩrĩa gĩatũmire MPs aya macoke gũtuĩka nĩ moranwo na andũ arĩa mamatwarire kũrĩa bunge. Mũingĩ ũkĩgĩa na marakara mũno nginya MPs amwe magĩtharĩkĩrwo. Nĩ ũkũririkana angĩ matharĩkĩirwo nginya manyũmba na mawabici magĩcoka gũtuĩka nĩ macinwo. No na marakara macio matathirĩte, MPs aya oro rĩngĩ nĩ marathire kũrĩa bunge gũikia kura ya kũingatithia Gachagua mategũthikĩrĩria wendi wa andũ arĩa aingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Rĩu marakara maya makanyitithanio, maya ma kũingatithia Gachagua makanyitithanio na marakara marĩa marĩ ma finance bill. MPs aingĩ kũratuĩka nĩ kwĩhitha mehithĩte, matingĩhota kumĩra, ona amwe marathiĩ mehithanĩtie na ngari itaramenyeka. MP ũmwe ũtarenda kũgwetwo nĩ aroiga ena kĩmako, tondũ ahana nginya ta e kĩoho, ndangĩthiĩ kanitha kana athiĩ gũcerera nginya mũratawe, tondũ nĩ aretigĩra andũ mangĩmenya hihi nĩ he andũ ahungura kana handũ aingĩra andũ mahota gũkorwo makĩmũgera ngero. Ũngĩ nake ndarenda kũgwetwo, nĩ aroiga atĩ nĩ akoretwo agĩtarwo nĩ andũ ake kũrĩa macinani, akerwo ndakagerie kũingĩra macinani tondũ angĩona macinani maũndũ mahota gũtuĩka nĩ megũthũka, hihi ona akorwo nĩ ekũgerwo ngero. MPs aya kũratuĩka nĩ meciragia atĩ mahagũra Gachagua na gĩtĩ gĩkorwo gĩgĩcokio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ andũ nĩ mekũhorera, no aca, nĩ hĩndĩ marakara ma mũingĩ mathiĩte na mbere na kuongerereka, marakara ma mũingĩ mathiĩte na mbere na kũingĩha. Ona andũ matirenda kũigua atĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩraneo Kithure Kindiki ũrĩa nake no wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Andũ matirenda kũigua ndeto ĩyo yothe. Women Rep ũrĩa ũtagwetetwo nowe nĩ kũratuĩka nĩ akoretwo na kanua kanene mũno ga kũingatithia Gachagua. Nĩ aroiga mena mwĩhoko mũno atĩ Gachagua nĩ ekũingatithio nĩ igoti atĩ nĩgetha ũhoro ũyũ wothe ũtuĩke nĩ wathira na nĩ wahorera. Ũyũ women rep nĩ aroiga atĩ Gachagua arĩkĩrio nĩ igoti tondũ nĩ moĩ nĩ ekũrĩkĩrio nĩ igoti, atĩ ndeto ici ciothe nĩ ikũhorera. Na njĩra nguhĩ, ũyũ women rep etĩkĩtie andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya mahana ngĩrĩ kũriganĩrwo, noguo ona ihenya maũndũ maya marĩka igoti-inĩ andũ nĩ mekũriganĩrwo na marakara marĩa makoretwo ho macoke gũtuĩka atĩ nĩ mathira, nĩgetha MPs makorwo magĩcokereria mĩhang'o yao ya kawaida. Ngathĩti ĩno ĩroiga gũthũkĩte ground ya Mount Kenya nginyagia president agĩkanja gũthiĩ kanitha ĩrĩa arĩ athiĩ kũrĩa mwena wa Embu mweri 13 mweri wa Oktoba. Kũrarĩ na mathiko kũrĩa mwena wa Bahati, na andũ arĩa marĩ mathiko nĩ moigagĩrĩria mũndũ oro wothe wa gwĩta rĩtwa rĩa President William Ruto. Na Governor Susan Kihika nĩ akorire he handũ he handũ horu mũno hĩndĩ ĩrĩa athomaga ndũmĩrĩri ya president ya macakaya. Andũ matiendaga kũigua ndũmĩrĩri ĩyo. Maya marĩ mathiko ma mũrũ wa nyina na MP wa Bahati wĩtagwo Irene Njoki. No Irene Njoki onake akoretwo arĩ ũmwe wa MPs arĩa mathiĩte mũgarũ na wendi wa mũingĩ maita macio merĩ ndagweta, rita rĩrĩ rĩa kũhagũrwo gwa Gachagua na rita rĩa mbere rĩa finance bill. MP wa Ndia nake nĩ ageretie kwĩra andũ wĩra ũrĩa thirikari ĩrarutĩra andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. No MP ũyũ nake haraka haraka nĩ erirwo atumie na andũ makiuga ona matikwenda kwĩrwo ũhoro wa mawĩra macio, angĩ ona makiuga atĩ matikwenda kũigua ũhoro wa wĩra ũrĩa ũrarutwo, na MP ũcio wa Ndia nake agĩcoka gũikara thĩ aconokete. Noguo kũrarĩ hĩndĩ ya mambura ma mũthĩ wa mashujaa, tondũ hakuhĩ guothe gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya speech ya President William Ruto nĩyo ĩigagĩrĩrio nĩ andũ marĩ na marakara, na kũngĩ andũ nĩ kuma moimaga magathiĩ maigua atĩ nĩ speech ya president ĩrathomwo. Gathoni wa mũcemania aroiga atĩ MP aya othe nĩ marathire gwĩka maũndũ makĩmenyaga raia tiguo ĩrenda. Na Gathoni wa Mũcomba akoiga mambo bado, aya nĩ MPs megũkorwo na ihinda iritũ mũno. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. Kambuni ya Amaco Insurance ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtungatĩra a Kenya na ĩkamahe insurance solutions kwa makĩria ma mĩaka 20 nĩ maramũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wanyu harĩo, tondũ nĩguo ũkoretwo ũrĩ mũthingi wa ũgacĩru wao. Kũmenya maingĩ megiĩ Amaco Insurance, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Kayũ Mũingĩ. Ka Mũingĩ, tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩno nayo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, nyambĩtie na rũgano rwa Pigeon. Ona itanathiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard, reke ndĩkie na rũgano rũrũ roiga atĩ mũthũkũmi wothe bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ agũthĩtwo igũtha rĩa mũthia. No tuge nĩ igũtha inene, igũtha rĩhana rĩa mũthia, thutha wa igoti rĩa manyũmba gũtuĩka atĩ nĩ igoti rĩtĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Jaji atatũ nĩ maratuire itua makoiga mũthũkũmi wothe athiĩ na mbere na gũtinio gĩkĩro kĩa 1.5% ya gross ya mũcara wake, atĩ nĩgetha thirikari yake nyũmba iria ciĩtagwo atĩ nĩ nyũmba cia raithi. Haha nĩho mũkenya arahocetie mwĩhoko wake, no rĩu mwĩhoko wake wa mũkenya ũyũ mũthũkũmi ironeka nĩ ũhũĩte ta maĩ ma irima. Ũyũ nĩ mwĩhoko ũthiĩte na mbere na kũhwererekera. Mũthũkũmi atinagio gĩkĩro kĩa 1.5% ya mũcara, nake mwandĩkani agagĩkorwo nĩ araikia 1.5% ya gĩkĩro oro ta gĩkĩ. Koguo gĩkĩro gĩothe kĩrĩa kĩrutagwo kĩa mũthũkũmi na mwandĩkani nĩ gĩkĩro gĩa 3%. Na tondũ wa Kenya mararengwo mbeca ici ciothe, ngathĩti ĩno ĩroiga a Kenya aingĩ nĩ arĩa matakona nyũmba ici rĩro cia raithi, maraka nyũmba magaca matagacoka gũtuĩka nĩ megũcikara. Na ningĩ ũririkane mũrigo ũyũ nĩ mũnene, tondũ mũcara wa mũthũkũmi wingĩrĩirwo nĩ thirikari na magoti na maruta maingĩ, atĩ hakuhĩ mũcara nuthu wa mũthũkũmi thaa ici ũrathiĩ na thirikari. Kwĩna maruta maingĩ, ũririkane rita rĩrĩ no tũrarengwo maruta marĩa metagwo ma SHIF, maũndũ marĩa mangĩ ta igoti rĩa mapato. Wataranĩria maruta mothe na magoti marĩa mũthũkũmi ararengwo, ararengwo hakuhĩ nuthu ya mũcara ũgathiĩ na thirikari. Rĩu nĩ ararĩ na wĩhocio atĩ igoti rĩhota gũkorwo rĩkĩrũgamia maruta na magoti maya ma manyũmba. Igoti rĩroiga hapana, kata kabisa, igoti rĩu rĩ sawa. Ngathĩti ya Daily Nation, kĩũria kĩnene metha-inĩ nĩ kana DCJ ena hinya wa gũthondeka bench ya gũthikĩrĩria cira wĩgiĩ kũhagũrwo kwa deputy president. Rĩu nĩ akĩrĩkĩtie kũhagũrwo Rigathĩ wa Gachagua. Oho DCJ kũratuĩka atĩ nĩ kũrorio kana no ere majaji aya maikare thĩ gũthikĩrĩria cira ũyũ mathaa matarĩ ma wĩra. Nĩ gũtuĩkaga nĩ akorirwo akĩhe majaji maya hinya kana rũtha rwa gũkorwo atĩ no maikare thĩ mũthenya wa Jumamothi, ona nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ amerite ona mũthenya wa Sunday no makorwo magĩikara thĩ. Jaji aya kũratuĩka nĩ maikarire thĩ mũthenya wa Jumamothi tũrĩa makĩheirwo rũtha, na maikara thĩ makiuga atĩ cira no ũthikĩrĩrio ũrĩ Ũrĩa warĩ ũthikĩrĩrio mweri 29 mweri-inĩ wa Oktoba, atĩ cira ũcio no ũthikĩrĩrio ihenya ihenya, na nĩkĩo cira ũyũ ũrathikagĩrĩrio mũthenya wa ira mbere ya igoti rĩoigĩte gũtirĩ mahinda wa gũthikĩrĩria cira ũyũ mbere ya Oktoba 29. Nĩkĩo mawakiri a Gachagua mena ciũria maroria, mahinda maya twerĩtwo gũtirĩ maracokire kuma kũ? Jaji aya maikaraga thĩ mũthenya wa Jumamothi, ngathĩti ĩgatarĩria mahinda macokire kuoneka na njĩra ya kĩriga. Mawakiri a Gachagua maroiga DCJ ndarĩ na hinya wa kwamũra bench, ũguo araruta wĩra atahetwo rũtha wa kũruta nĩ watho wa gatiba, atĩ na ndangĩcoka kwĩigĩrĩra watho kana hinya ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo kĩwatho ũrĩ wa Chief Justice. Maũndũ macio nĩ ndatarĩria ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, Deputy President, President Mũhagũre Rigathĩ wa Gachagua ndanathiĩ mbere ya DCI ta ũrĩa arathĩtwo gwĩka. Nĩ arĩrĩtwo ekinyie kũrĩa kwa DCI, no ndanathiĩ. Gachagua arathĩtwo athiĩ kwa DCI atĩ nĩgetha akandĩkithie ndũmĩrĩri ĩgiĩ uge wake. Nĩ arakoretwo aiga atĩ nĩ gũkoretwo na mageria maita merĩ ma kũmũraga. Nĩ arataragĩria ũrĩa maita merĩ irio ciake ciĩkĩrĩtwo thumu nĩgetha oragwo, no magĩcoka kũmenya koguo ndarĩ irio icio cia thumu. Na Gachagua nĩ aroigĩte atĩ mageria macio ma kũmũraga maita macio merĩ maga gũkinyanĩra, noguo ndũmĩrĩri kana motion na ithugunda rĩa kũmũhagũra rĩacokire kũrehwo. Kũu Gachagua aigaga endaga kũragwo mbere, no aoneka atĩ maũndũ ma mũtego wa kũragwo nĩ marũga, nĩguo gwacokire gũkĩrehwo ndũmĩrĩri kana maũndũ maya ma kũmũhagũra Gachagua. We ararĩ igoti-inĩ, koguo ndanathiĩ kũrĩa kwa DCI, no wabici nene cia DCI, ngathĩti ĩno ĩraiga kũratindire ũgitĩri mũnene mũno. Kũraigĩtwo nginya rori iria ciikagia maĩ marũrũ hakuhĩ na kĩhingo kĩa DCI. Nĩ marerĩgagĩrĩra Gachagua nĩ egũthiĩ, na nĩ mareciragia Gachagua athiĩ ndegũthiĩ wika, ahota gũkorwo arũmĩrĩirwo nĩ arũmĩrĩri ake kĩhĩri. No rĩu DCI makoiga atĩ ndũrarĩ watho atĩ no nginya oke. Gachagua arerĩtwo athiĩ nĩgetha atherie ndeto cia mageria maya ararĩtie atĩ makoretwo ho ma kũmũraga. Gachagua akiuma thibitarĩ mũthenya wa Jumamothi nĩ aroigĩte maita merĩ nĩ ekĩrĩirwo irio thumu atĩ nĩgetha akue, na akoiga atĩ andũ arĩa mendaga kũmũmiria mara, arĩa mendaga kũmũraga, atĩ nĩ abithaa a rũhonge rwa ũthuthuria wa kinyi, rũhonge rwa NIS. Angĩkorwo ũguo Gachagua oigaga nĩguo NIS, ũgũthiĩ gũthitanga NIS gwĩ borithi, ũgũthiĩ borithi gũthitanga borithi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩhana karĩ kĩũndũ kĩritũ. Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa bata mũno, atĩ mũthenya wa Friday nĩguo mũthenya wa mũthia wa kũruta mawoni megiĩ wongereri wa mĩaka ya wathani wa president na atongoria arĩa angĩ. Rĩrĩ nĩ ithugunda rĩa senator wa Nandi wĩtagwo Samson Cherargei. Bill ĩno kũratuĩka ĩkoretwo ĩgĩthiĩ mũtaratara wa public participation kuma Oktoba 2, nĩgetha ndereti ĩgiĩ ũhoro ũyũ ĩkorwo ĩgĩtemanio mũthenya wa Friday mbunge-inĩ ya Senate. Bill ĩno nĩ ĩroiga atĩ no gũgũcokio wabici ya prime minister ũrĩa ũrĩkoragwo e mwamũro wa president kuma kĩama-inĩ kana mũngano wa ciama ũrĩa wĩna ũingĩ kũrĩa mbunge. Ũguo nĩ kuga prime minister abatiĩ gũkorwo arĩ MP. No mũno tanyita, bill ĩno ĩraiga atĩ president athanage tamu 2 cia mĩaka 7 7. Thaa ici ũguo president athiaga tamu ya mĩaka 5. Nĩ mĩaka ĩyo 5 ĩrenda ĩcenjio nĩgetha atĩ president athiage wathani-inĩ tamu ĩmwe ya mĩaka 7. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩtindĩkwo na mũthenya wa Friday atĩ nĩguo mũthenya wa mũthia wa kũruta mawoni. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere na gũtindĩkwo. Ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩu arutani a university nĩ marutĩte notithi, makoiga nĩ megũthiĩ mũgomo thikũ 7 igĩũka kwĩnĩkĩrĩra. Na maroiga nĩ megũthiĩ mũgomo tondũ thirikari rĩu ningĩ nĩ ĩrũgĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa magĩire nakĩo hĩndĩ ĩrĩa maninire mũgomo ũrĩa wĩrĩga. Nĩ makoretwo na mũgomo mweri mũthiru. Hĩndĩ ĩyo nĩ macokire kũgĩa na gĩikaro na thirikari, magĩa gĩikaro na thirikari makĩgĩa na agreement ĩrĩa yatũmire macoke wĩra. No nĩ maroiga thirikari nĩ ĩrũgĩte ũiguano ũcio warĩ ho. Ngirimiti ĩyo yarĩ ya mweri mũthiru, gwatuĩka thirikari nĩ yetĩkĩrĩte kũmathukĩria kĩmanjĩka kĩa mbeca, no gũkoneka thirikari kĩrĩkanĩro kĩu nĩ ĩrũgĩte. Rĩu makoiga atĩ tondũ thirikari nĩ ĩroneka ona kaũndũ karĩa twaiguithanĩirie ndĩrenda kũhingia, tũcoke mũgomo tu. Macio me ngathĩti-inĩ. Dhahabu Land Limited.